kama hapo anunue kitu hapo. Nĩ gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩrehete hamwe aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari makĩria matũũra-inĩ marĩa matanyĩtwo kũhutio nĩ waki wa barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthaitĩra barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ KENHA. Tabarĩra ĩyo ya waramia wa barabara ĩyo ya Nairobi gũkinya Mau Summit na ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 175 itanyĩtwo kwambĩrĩria mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ. Sana nikigusia pande ya bodaboda, nimepeana recommendation watu wa bodaboda watengenezee barabara yao yenye surface lane yenye watakuwa wakitumia bila kusubuana na hizo magari zingine kubwa. Alafu tumesema pale Kimende, sana mimi nimetoka Kijabi ward, pale Kimende tuwekewe flyover ama hii foot bridge, sababu tumekuwa tukiandamana hapo, pamekuwa na accident mingi sana, imekuwa black spot, kwa hivyo tuwekee footpath. Muoroto munene wa gĩikaro kĩu arĩ gwetha mũtaratara mwega wa ũrĩa othe arĩa mekũhutio megũkorwo makĩeherio hatarĩ na ngucanio na thirikari. Tukijenga wanataka kuona imejengwa namna gani, wanataka faida gani itokee kutoka hii barabara. So we came to meet with the public, get their views so that when we go back to revisit and view the designs ambayo tunapata hivi karibuni, tunaweza ona mali tunaweza at least include maneno ambayo wametuambia tuyaangalie wakati tunaangalia hii design na wakati barabara itaingia stage ya construction and beyond construction. Ihinda-inĩ rĩu munini wa mũrũgamĩrĩri munene wa KENHA gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akinyĩrĩirie atĩ nĩ megũkorwo makĩrũmbũiya mendekithia mothe ma mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩyo nĩ yambĩrĩria na kũrĩkĩrĩrio wega. Hii barabara kutoka Rironi hadi Mau Summit on the upper road is 175 kilometers. Ile barabara ya chini 8 South kutoka Rironi hadi Naivasha ikipitia Mai Mahiu is 58 kilometers. Tunakuja kufanya expansion, kupanua barabara ili tupunguze accidents na that are happening on the road na hii congestion ambayo huwa imekuwa perennial, kila wakati unasikia watu wamelala kwa barabara. Kwa hivyo tutafanya expansion, tufanye barabara ikuwe 4 lanes kutoka ile 2 lanes ambayo tuko nayo wakati huu. Mweneni wao amwe a aikari arĩa megwĩkinyĩtie makĩũria waki ũcio twarithio na mbere na njĩra njagĩrĩru nĩguo gũtigĩrĩra biacara ciao nĩ ciarũmbũiyo kuona nĩkuo marutaga ũboco wao wa o mũthenya. Kuna watu wanafanya biashara karibu na barabara na pengine wameguswa na hizi barabara sasa tungetaka hao watu wa biashara wasitupwe hata baada ya barabara kutengenezwa, na wao pia wafikiriwe, kwa sababu hata nao wanaendeleza kukuza uchumi wa nchi yetu. Ningĩ nĩ mathingatĩte KENHA gũtigĩrĩra ona ndaraca cia andũ a magũrũ onacio nĩ ciakwo tabarĩra ĩyo ĩgĩkinyanĩrio. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.